Nĩ thutha wa mũingĩ kũmenyithia maabitha borithi atĩ mbathi ĩno ya Expresso Sacco ĩrakuĩte arutwo na kuona cuba cia njohi igĩikĩrio ndirisha. Ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie maabitha borithi kuma Makuyu kũrũgamia mbathi ĩno ĩrĩa ĩrakuĩte arutwo kuma Kĩrũgũya gũthiĩ Nairobi nĩguo kũmenya makĩria ũhoro wĩgiĩ riboti ĩyo. Maabitha borithi maratũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora arutwo amwe marĩ arĩu arĩa nĩ a thukuru wa Kĩrĩnyaga wa St. Teresa wa airĩtu na wa Njenga Boys. Thengia ya ũguo, mbathi ĩno ĩrakuĩte makĩria ma namba ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ndereba Johnson Gĩthĩnji gũikio ngono. Abdullahi Tato ũrĩa nĩ komanda wa borithi mwena wa Makuyu ni ũmwe wa maabitha arĩa maraikirie ndereba ũyũ ngono. Ningeomba magari kutoka ruti zingine tafadhali wasikuje ruti ya Makuyu ama Thika Sagana na wakiwa wanabeba excess. Na ningeomba wasikubali wanafunzi walevi wawe kwa magari zao, kwa sababu nimepata wanafunzi moja hata ni mlevi kabisa. Tato ni arutĩte mũkana kũrĩ matereba arĩa magararaga mawatho ma barabara gũkũ akĩũria thukuru itigagĩrĩre ciana ikĩhinga thukuru nĩ ciakuo na mbathi irĩ na ũigĩrĩrĩki. 7 Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.